ndungu Gitau. ndungu Gitau. Kwanyu ndiko? Wito ni Duberi. Duberi. Nituma na mutumia we haha uguo. Mutumia ucio ni aragiwa muno ni mwana wa Murio. Ati aramwira ngave ni jini agando na riu kwaja ati agacoka kamwira ungurenda ungurire nduthi ndigatuika muici. Thirati cia muthemba ta ucio andu ni mekwenda mambe na ciana ni ikwenda ciamba ikurirwo maitho. Acoka koiga ati ni mwana ta ucio agiru ni kuhurwo bara njeke ta uthi. Na ndwa nyumba kumia mwana ucio ni ndamutuma wira. Mwana ucio abe arungwo wega tondu handu hatiroka wega. Nake mutumia ucio ari we cucu wao. Ati gutinda muigiira haha njegeke. Tondu wahota kungithia nyoka kireru igakuria. No riu twe Duberi thaa riri na muthuri wetagwo Michael Ndungu yetao na arethau. Ado mwena wa my mom. Family ya mamu wanyu. Mamu wanyu etagwo atia? Arisi Joki. Arisi Joki iri. Eho. Aca ni ahurukire. Riu weri Duberi ni kwao? Duberi ni kwa guka. Wa mwena uriku? Wa my dad side. Riu ri mamu wanyu agikehika. Nituguo? Kwa baba wanyu. Etagwo atia? Francis Gitau Macharia. Riu ri na mugiciaro muri ciana ciganona? Twi ciana igiri. Mwi ciana igiri? Nie. Na my elder brother witagwo Jackson Macharia Gitau. Koguo we atuetwo ku kwa baba wanyu? We nayo gatuo mwena wa mamu wanyu? Mwena wa mamu witu. Koguo mamu wanyu ni baba wao ni kuhuthiria akorwo agitwo Michael agitwo Ndungu? Ndungu. Wigua moimite ku? Igua maimite kundu gwitagwo Magina kuria itangikwira ni Magina nino ya na haha Lemuru? Magina. Mamu wanyu ahurukire ri? Ahurukire ndaciarwo uguo 1978 December 16. 1978 December 16. Akihuruka? Ndaciarwo uguo. Na gugiokuo mathiko ni andu a Magina magicoka kana ni mamenyire ni ahurukire? Ni mamenyire ni ahurukire. Na magiuka? Na makimuthika. No athikirwo Rang'ata. Kiuria kiria njuragia gitumi kinene athikirwo Rang'ata niki? Na tondu my dad ayari ho na ari na mugunda. Baba wanyu eho? Baba itu eho. Ni uri wa muria? Ndageretie kumuria no ake cut short. Wa muririe atia? Ndamuririe atiriri mamu witu imite ku? Riu ndakigimara to ni nderetwo ni my sister cia my dad. Nicio cienderete. Akiuga atia? Ndaigana kujokeria. No ramenyire nake ni wa Magina? Ni research yakwa ndekire ndi mugimo uguo na ni ndageretie kuria aratake hakuhi muno a my dad. No murato umwe wa my dad ni anjirire atiriri ati ingikwira kuria mamu wanyu imite ati no mahitanie thita iguru na baba itu. Koguo baba itu ni mundu umwe very tough na ndenda ku reveal kuria mami witu imite. No riu ugicokokirwo ni Magina? Ngika ndeka research yakwa ndina kindu 41 years. Niguo ndamenyire kuringana na uria ndaiguaga mami witu ngirwo ni my aunt uria waturerete witagwo the late Cecilia Wanjiku Macharia. Niguo atwiraga your dad your mom nigaga ni ari brother yetagwo Karanja, Joseph Karanja. Uria atira akiuga ni ari brother na yari lecturer wa university miaka iyo ya gatene. No riu ni twacokire 2002 he rwano twafichite Parent magazine-ini na title ya rwano riu yari Dad Have Mercy on Us, We Are Your Children. Twamifichite twahete mora muigana horo ucio na kauficha thiini wa Parent magazine. No tutigana kuona
kana haya response ya na rĩu hĩndĩ ĩyo parent magazine ya hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ 2002 February Muthoni wĩ mwega 2002 2002 it's a very special year for you betiguo Muthoni hĩndĩ ĩyo nĩguo aciaragwo Muthoni nĩ kwarĩ na a very famous magazine Muthoni yetagwo parent yeah. Na hege yetagwo drum yari ya mbere rĩu parent Muthoni niyo yari rĩrĩ it was the in thing tondu hĩndĩ gũtiarĩ social media niyo yari nginya na tũndũ tũingĩ na nĩ yakoragwo na ga section ka rĩrĩ nĩ ũrenda mũndũ rĩu ũkahe pulse something like that nĩ yakoragwo we ũkũrenda mũndũ wĩtagwo atĩa na rĩu ũrenda mũndũ ũkandĩka hau ũguo tondũ gũtiarĩ social media rĩu akĩheana rũgano rwake thĩinĩ wa Pulse magazine na response gũtiakĩrĩ rĩu thaa ici rĩ ndenda gũkwacua we are doing this show okay na nĩ tũkuona response thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen rĩu rĩ nĩ arĩ na brother etagwo Karanja na rĩu my mom side my dad side tureretwo ni sister cia my dad hau nĩ nyitire rĩu to concentrate na mwena ũrĩa wanjĩra nĩ harĩ Joseph Karanja nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina ũngĩ acha alright no rĩu koguo baba wao nĩ kũhũthĩire etagwo Ndung'u kũrĩa Magina mamu wao mamu wa mami yanyu etagwo Paris Nyambura ni the rate akuĩte mbere kana akuire the year 2022 no akwĩrire I did the research and I noticed he passed on 2022 Paris Nyambura koguo nĩ ya Magina he kaũndũ kangĩ ũraririkana he mũndũ ũngĩ ũraririkana wa family ĩyo kũringana na research ya ndekire ya Denas 41 years nĩ ndarĩkirie kũmenya nginya kũrĩa mamu witũ aimĩte no oimĩte kũ nĩguo ndĩrenda tũmenye aimĩte kũndũ gwĩtagwo Magina no maikaraga Nairobi ngĩmamenya ndĩna 41 years ndamenyire maikaraga Nairobi na my uncle ũcio Joseph Karanja aikaraga kũndũ gwĩtagwo Rang'ata mamu wanyu koguo rĩu family yao maikaraga Nairobi mwena ũrĩkũ Rang'ata othe alright haya sawa koguo cũcũ wanyu agĩkua kwĩrĩire kũ akwĩrĩire Rang'ata koguo maikaraga Rang'ata alright haya twena estate Rang'ata kũndũ gwĩtagwo Dam Estate aya inyuĩ mũrathikĩrĩria Njanjo ndĩna mũndũ wĩ haha ndĩmwĩte mwanake rĩu na mĩaka igana 45 the life started 40 koguo nĩ hĩndĩ wĩna mĩaka 5 rĩu ona nginya rĩu nĩ hĩndĩ mũkonyo rĩu ũrekire atĩ ũromĩrĩirie wewe ni kijana mdogo kwĩragwo life start at 40 rĩu rĩ ndĩna mwanake tũmwĩte mwanake Muthuri wĩ haha aretwo Michael Ndung'u Gĩtaũ mamu wao ahurũkire mĩaka-inĩ ya 1978 mutumia wetagwo Alice Njoki nĩma nĩguo Alice Njoki rĩ marĩ anyina ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Karanja na arĩ lecturer tutiramenya nĩ university ĩrĩkũ na Joseph Karanja rĩ aciarĩtwo nĩ mutumia wĩtagwo Paris Nyambura koguo cũcũ wa mwanake ũyũ na Paris Nyambura rĩ akuire 2022 na maikaraga kwa mũriũ gwĩciria Dam Estate kũrĩa Lang'ata Muthuri ũyũ mwanake ũyũ nĩ akĩnenehire na ethaga andũ a mami wao na ũyũ nĩ wa kũrĩa Ndumberi na maciarĩtwo marĩ erĩ ũyũ mũndũ gwĩtwo Ndung'u na Jackson Macharia Gĩtaũ na Macharia mwarimu wa patterns is a linguistic teacher athomithanagia languages na koguo na mwanake ũrĩa Muthuri ũrĩa wahikĩtie Paris Nyambura rĩ etagwo Gĩtaũ no sorry ũrĩa wahikĩtie Alice Njoki rĩ etagwo Gĩtaũ ithĩtiguo Francis Gĩtaũ Macharia na mamu na macokire rĩu mutumia ũyũ Alice Njoki agĩkua 1978 ciana ici ciatigirwo igĩrĩ Macharia na mũndũ gwĩtwo Ndung'u
matire mona andu aria mangita a cucu wao a mama wao na andu ni manenehire riu agithirwe na family riu ciana ciaku cia mbere wa mbere ta aigana atia ena 8 years 8 years kau niko ka mbere na riu mwana ucio ni aricoka nenehe magacoka makionane na magicoka monane na andu angi mahikanie ri mahitia magakorwo me mao ithe mahitia matigae korwo mari inyuĩ turariria koguo nikio ndenda mwiyumirie family ya mundu ugwitwo Ndung'u uria ari muthuri wa Paris Nyambura mari amagina no maikaraga kuria Lang'ata Dam Estate na ni mari na murio wetagwo Joseph Karanja ari lecturer inyuĩ ni inyuĩ turetha tafadhali ndenda wa maririe uikarite oro hau weririe family yo tamaririe oro riu nie ndita Ndung'u wa Gitau ndiramuhoya haya mungikorwo muri mwiyumirie ndimumenye tondu ni baba itu ni akirire no horo uyu kuma twiri anini ndona tugithoma baba itu ona ndari oka nginya kuria ndathomagira na ndathomagira thukuru witagwo Duberi Secondary School riu ni atuikire ya girls ikoragwo girls school na ndari oka muthenya ona umwe kumenya uria tuthomaga kana twikaga atia na akira no horo uyu ni tukurigagwo tugwika atia tondu tutina mundu ungi tungi rirai nake na muthuri ucio gwetwo Francis Gitau Macharia na mutumia ucio my step mom now called Fidelis Wangoi matiri mato yukia ni mato rejectire kuma turia twa mwana tunini na negwenda kukioria mungikorwo mwimiritie andu acio a family ya mami witu no tuigue tukenete tondu riu uria waturoraga the late Cecilia Wanjiku ni apasire 2016 riu tutigitwo na my aunt witagwo Virginia Wanja Macharia na niwe riu ugituroraga. Alright, koguo family ya muthuri ugwitwo Ndung'u na Paris Nyambura kuratuika ni arahurukire 2022 na ni Joseph Karanja agiko ni uratuigua wari lecturer na wari brother ya mutumia ugwitwo Alice Joki uria wahikitio ni Gitau kuma kuria Duberi ciana ni cianenehire uyu ni mundu ugwitwo Ndung'u ni anenehire Macharia nake ni anenehire riu maretha andu ao please mwiyumirie thiini wa ritwa ria Jesu mundu ugwitwo Ndung'u yes kada we yumirie ro uguo niguo no thio ngaithani riu muikaraga ku tuikaraga Duberi muikaraga oku kwanyu oku kwa mucio ucio tuhetwo handu ni kuheo tuhetwo kwao tuhetwo kwa ni hetwo kwa ni auntie handu ha guikara no my brother nake akomborete Kiambu baba wanyu ndamuheira baba itu ndatuhete handu aikaraga Githiga na nena mugunda munene cia kenda ni kuikaraga nena mugunda ungi wi Kangoya Havaneka na mugunda ucio ni ndirauhingithirie tondu my dad arenda kwendia na niho atwiraga atuheire gutwirira no ti kuneo na maratathi. Alright, ni tugukihoya Ngai ahutie muthuri ucio niguo maundu makiagire amuhutie tu okay gitiguo thank you amuhutie tondu maundu maritio na gitio ri na kirathimo ni wega muno niguo ningi ona ingihoya mwaranirie niguo kono kuhoteke kamuiga tuonete andu agitiguo niguo thank you so much thank you aya riu ugithie wega niguo tukwana na hindi wengi asante sana ni kuma na mundu gwitwo Mheshimiwa Nogari aikoni muranjigua thank you na ni ngwenda kugeithia Ikonya ni MCA Ikonya ndiramuona MCA Ikonya na kugeithia muno hari ori ni oranionithanirie na Nogari thank you Mheshimiwa Ikonya riu ndukanatige kugeria Mheshimiwa Ikonya no kuigana citaiganire we and you are a very brilliant man mundu gwetwo Mheshimiwa Ikonya na ndenda kugetuma na ngeithi kuri andu atagithi othe haria Kiambu Hospital mugeithike Ngai amurathime na na staff Masilite Hospital Ngai amurathime ni tondu oteithio wanyu munene muno Dr. Waweru of Doctors Plaza Ngai akurathime Kiambu Town Hawkers tumwendete muno Ngai amurathime na mwike wega riu ni ndukureka tugithii na mbere na nocha mundu gwitwo
we mundu gwitwo Alex wa Jamii uroiga ati ikonya ati niwe maitho ma Kiambu ni sawa ni akuigua na ni ndageithia andu a Jamii executive na andu akawo ciothe na mundu na andu a nduthi inyuothe geithikai. All right. Riu ri ngumanyithie ni thaa imwe ni thaa igiri itigitie ndagika 8 Kenya East Africa na oho nguririkania ati ungeingĩra thĩinĩ wa cheza sita ũhoraga *675# ugacoka rĩu ugacagũra option 1 cheza sita ugacagũra option 2 cheza na maniari cagũra rĩu hau hangĩ namba ciaku cia munyaka ithatũ ciĩkĩre ũcithombochanie ucoke wĩkĩre amount gatagati ga 20 bob nginya 1,000 ucoke wĩkĩre pin yaku tamaka kĩrĩa ũkũigĩra ĩkũhũrwo maita 5,000 na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ mimi napea wewe kitu inaitwa 5,000 akĩrĩ hega gĩtoro bure hana atia nja nĩ kũroira kana nĩ gũtigire gũtiroira na rĩu bure ĩno nĩ ũrahandire kĩndũ kana ũramenyua na mũtwe kĩ kũringana na arĩa maragũikĩria moko gũtirĩ kĩndũ ũhandĩte nĩ ngwaria kwaria na guka wanyu muthuri wetagwo Joel nĩ ngwaria na guka wanyu nyambe menye ka he kĩndũ uhandĩte ko kana ũramenyua na mũtwe oro ũguo. All right. Rĩu rĩ ningĩ nyambe kũririkania atĩ kwĩna mbeca gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ ciringi 350,000 350,000 Kenya shillings. Ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre narua mũno. Gĩtwaro ũngĩnengerwo 350,000 ũngĩka atĩa nacio? Nĩ ndĩrorio ũngĩneo ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa nacio? Ũngĩnengera 350,000 ici. Ma 50 50 ngiamba kuharuka Mombatha ndĩcigĩrĩra kũikana magana mo. Okay, 50 gĩtwaro aroiga angĩamba aharuke Mombatha we wiki kana mwena wiki mukorane na kũu aya okay o promote roko product aroiga angĩikũrũka wiki ndagĩkua rĩu anything here angĩikũrũka athie aka promote local product ndacoka ndakinya kũu nĩ twamenya we 50,000 nĩ kwĩhũrĩra karohi na gũcithambia na yakwa maguta nĩ twamenya icio ingĩ 300,000 ubange maũndũ nyambe njĩkĩrithie ũkaitũ magego ũkaga nyumũ ĩkĩrithie magego then icio ingĩ ndarĩkanĩra gũkarĩ wange rũndĩ banga pole pole ubange rũndĩ banga pole pole ni sawa na ndiraigua handũ Ngai okĩra ha Ngai series tikire ro hau na meru anjikithie te ukaitũ magego no tarateithia Ngai. All right. When wakĩiguĩra gĩtowero ũrĩa angĩka na mbeca ciake 350,000 we nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre na njĩra nene mũno. No ũige hardware, no ũige boutique, no ũige kĩndũ gĩtagwo green grocer, no ũige green grocer nyingĩ biũ serious, no ũgũre gakari gaku wĩkuage, no ũneane handũ ũnengerwo kauba ndenda wĩke ũguo waigana rĩaku werĩkĩre thĩinĩ wa 584646 account name demo wake amount ikera igana rĩmwe tuthie mwena ũyũ ũngĩ maitũ wĩ mwega ũhoro waku nĩ mũceo weta wata nita wa Ruth Kamene weta wa Ruth Kamene umete ngale kwe Masako no yuna Masauri moyo umete kamana kaketa wa Chalo kaba na nikatangie ona kwa nĩ mũtangie Chalo kwenyuĩba akuitwe Masako kwa imete yata flato kuitwe Masako. All right. Thank you. Karibu sana ma'am. Umeniambia unaitwa Ruth Kamene. Kamene. Kamene ni kusemekana huyu Kamene ni mundu mumene? Ni mamangu alinizaa na akakupa. Ndio akanikataa. Akakukataa? Alikufa akakukataa ama alinizaa na akakupa. Sasa lazima niitwe Kamene juu alienda. All right. Na kuna mwingine aliniambia we Chano. Kuna mwingine aliniambia ati nakuwa nitawa Njoke wa Kakite. Sijawahi sikia hiyo. Nikamuuliza ukaitwa Njoke wa Kakite kwa nini? Akaniambia hata yeye alikuwa kunazaliwa mtoto anakufa. Sasa ikaonekana sasa wamuite majina mbaya. Naitangwa mbaya. Ndio sasa hiyo maroho isifuata yeye. Hata wanaitwa hata mabi, hata nini. Na ngui. Na mbiti.
na ngite na mbiti. Leo twina mundu gwitwo Ruth Kamene all the way from umeta hauta gwatia Shauri Moyo na aretha kana keta wata Eta Watalia Mweni. Talia Mweni. Talia Mweni. Natalia Mweni. Natalia Mweni. Aya, Natalia Mweni alikuwa amezaliwa na nani? Alikuwa anazaliwa na Martha na Gitau. Martha nani? Martha Kamene. Kamene. Kwa hivyo huyu ni mjukuu wako. Ni mjukuu wangu. Sasa haka kasichana Talia kanaweza kuita Maito. Haya, na Gitau. Gitau ndio alikuwa anazaa na yeye. Gitau. Walizaa watoto wangapi? Walizaa huyo. Akalelewa kupika miaka 3. Ndio aliibiwa. Alafu Gitau mtoto atupotee na yeye akapotea miaka 3. Akakuja sasa mtoto akiwa na miaka 6. Sasa akakuja, si unajua wanawake ni wanawake, akapenya kwa msichana, wakakaa pamoja. Hata saa hii wako pamoja na walipata mtoto mwingine mwanaume. Sasa Kamene ndio tunatafuta. Mnatafuta Natalia Mweni. Natalia Mweni. Ambaye alizaliwa na Martha Kamene na Gitau. Na inasemekana huyu mtoto saizi ako na 13 years. Ako form 1 sasa. 13 years. Ile shule ambayo hatujui ni gani. Hatujui ni gani. Haya, wanaishi wapi? Hawa wawili. Huyu Gitau na Martha. Natalia. Sijui, si aliibiwa. Na aliibiwa na nani? Inaonekana babake alikuwa anasema atakuja kuiba huyo mtoto. Walikuwa wajaoana. Okay, ningependa tu hapo kurekebisha kidogo. Alichukua mtoto. Kwa maana yeye ni baba ya mtoto. Ni baba ya mtoto. Lakini sasa mahali shida iko ni ya kwamba hamjui mtoto alipeleka. Na niulize pale nyuma, Martha ako wapi? Martha Kamene. Martha Kamene ako na mtoto huyo mdogo. Sikiangi vizuri kukiwa baridi. Na Martha Kamene ameolewa? Si Gitau alirudi kwake. Wako pamoja saa hii. Na nilikuja hapo wamerudiana. Na hataki kuoneshana mtoto. Sasa ulisema akuje Saturday wakati tulikuwa hapa. Hakukuja. Alikataa. Sasa wako na Kamene. Wako pamoja. Na sasa Mweni yako wapi? Mweni ndio hatujui. Na sasa wakiongea na Martha naulizanga Gitau mtoto wako wapi? Anasemanga ajui. Na alikuwa akiambia Martha, ukizaa msichana ujipange na yeye. Sitaki msichana. Sasa alizaa nini? Saa hii alizaa kijana. Na mbeleni ndio alikuwa anamwambia ukizaa kijana ujipange na yeye. Sasa hii alizaa akakuwa akimwambia ukizaa msichana umuite andi yangu ana msichana anakaa Ndondola. Andi yangu anakaa Ndondola. Sasa Gitau alikuwa anataka kijana ama msichana? Alikuwa anataka kijana. Na si sasa kijana si amezaliwa? Na alikuwa anasema akizaa msichana amuite andi yake ako Ndondola. Okay. Andi yake ana kijana. Sasa Gitau anasema mtoto wako wapi? Nilimuita nikikuja hapa. Haya. Sasa sijui wewe Gitoro naoneta namba yao ile bisa ya Natalia. No. Gitau ndalio. Gitowero huyu. Gitowero. Ndio naitanga stew. Nasikianga stew tukiwa nyumbani. Haya, mpatie hiyo picha ajipange nayo. Ya Natalia. Alipotea akiwa na. Alright, tubitiro wegana twina shushu wa tungimwita Maito toriru uguo ni ukihana. Akimenya ni atia. Ndio wako kasichana kalipotea kakiwa hivyo. Na rĩu mbica ĩyo nĩ gũbangwo nĩ Gitowero haha oro narua narua Gitowero wĩra ũcio nĩguo abangĩire. Shushu. Ndenda wĩta Mweni, Natalia Mweni, umwambie mahali popote hapo. Wewe ni Maito. Mimi ni Maito yake. Umwambie uko hapa. Kwa maana mama yake ndio anaweza kukuita Shushu. Ananiita Shushu. Na wewe uko na miaka mingapi? Kamene. Si nilikuwa hapa nikiwa na 70 hiyo mwaka ingine. Sasa si niko na 71. 71. Na Mzee aliaga. Mzee aliaga akiwa na miaka mingapi? Akiwa na 70. 70. Okay. Pole sana. Sasa nataka uongee na Natalia Mweni. Umwambie utamwongelesha Kikamba ama Kikuyu ama Kiswahili. Muongeleshe. Sasa Natalia, mimi ni unaitwa Maito. Unaniita Maito.
Na Natalia nilikuwa nikienda nawe Kikomba. Na sasa niko hapa Kameme nikikutafuta. Ile shule unasomea, waambie mwalimu wewe ujui kwenyu na unataka kujua kwenyu, unataka kujua mother ndio mama yako, Kitao ndio baba yako, na nataka urudi nyumbani. Mimi sitakunya kama uko kwa kina Kitao sitakuchukua, utakaa tu huko. Lakini wewe ukijua jamii yako iko wapi, tunakaa Sauri Moyo na nilikuwa nakaa Kikomba na wewe mother akisoma, na ulikuwa ukiniuliza ile chupa ulikuwa unaniwekea uji nikiwa mdogo iko wapi, ulikuwa mwerevu. Sasa hiyo welopu nataka waambie mwalimu wewe ni mtoto wa umepoteana na watu wako. Mother yako amesaa kijana mwingine ako hapo. Alright. Na mimi ukirudi ukikuja kutusalimia tu ukiona huko unakaa ni kusuri utakaa huko, sita kutoa huko. Asante. Sasa nataka sasa mother mnaonanga na yeye. Situko Sauri Moyo. Sasa si umwambie. Unajua hakuna mwanaume mwerevu akiwa mbele ya nani ya mwanamke. Si aongee na yeye vizuri, aseme mtoto wako wapi. Sasa uende uongee na mama. Hata mimi niliita huyo Kitao nikamuuliza. Kitao sasa sihitaji wewe. Anahitaji mother. Mother. Sasa mother cheza kama wewe. Tuambie mtoto wako wapi. Hauna hela. Sawa, udireta leo ushoke na kulia. Tutafanya hiyo kazi. Sasa wewe hiyo maneno tutajua. Na sijui kuandika hii mnaitanga message. Sisi ndio tutakuita. Teua? Sawa. Haya. Na walimu wote wa ukukethia au? Ukukethia. Niendo kethia ciana ciakwa ndinda. Na ndunge na ciana ciake na esukuwe na andu make Meli. Asante. Ndo makethia onde. Tufikisha hapo. Asante sana. Sasa utatoka pale gitwero ndoni cio wali akumira. All right. Ne harika rwibokera gwate nina ndetei unakajua? Nina ndetei. Okethi ndetei. Ati nakana kaya kanini ketu kaukenge. Hiyo ilikuwa imeimbwa na nani? Haya, huyu chale wanajua. Ati Dinaitwa? Ninaandetei. Okethi haya sasa ndenda rĩu ume nĩguo tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ na tũthiĩ cioro wega. Ndenda we wĩbange oro rĩu na mbeca taslim cash money ciringi 350 na ndenda we thaa ici umenye kwĩna bonus rĩu. Bonus nĩ ya hamba rĩu 60,000 Kenya shillings. No andũ arĩa mekunegeretwo ciringi 1,000 ciringi 50,000 nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Purity Wangoi, mũndũ ũgwĩtwo John Dirango, mũndũ ũgwĩtwo Lydia Maina, congratulations, na Irene Njeri, congratulations. Acio mena kĩndũ gĩgwĩtwo 50,000 Kenya shillings bonuses ciao. No ndĩroka rĩu kũheana rĩu ciringi 350,000. Ndenda we ũikare wĩ standby. Ndĩroka nĩ ũgwĩkĩrĩte wĩkĩre na bunjo rĩu. Ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 584646 account name Demwake amount ikira igana rimwe. Paybill number nĩyo 584646. Ngamenyithio mitambo nĩ mĩega kũndũ kũingĩ na kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ nĩ kũrĩte. Haya, mũndũ gwĩtwo kĩ? Gakuru nĩ ndakuona wĩ chonjo ũroiga Kahawa West nĩ kwega. Gatao Gakuru wa ngari. Mũndũ gwĩtwo Starehe Bush rĩ Karatina twĩ chonjo ũciĩtagwo Roja wa Nyama. Asanti sana. Nixon Borwa Ndogere ũroiga wĩ chonjo nĩ kurĩte. Tajira kana nĩ kurĩte. Mũndũ ũgwĩtwo arajĩra kũgeithĩrie aciari ake Benson wa Njohi na Alice wa Rega, eretwo Gilbert Kĩbuĩ kuma kũrĩa Saudi Arabia, na ũgeithĩrie arabu othe kũu. Aya, na mũndũ wanjĩra atĩa Haiman Nyarĩ Njeri wa Gathuri tuned wicire
muiritu waku wetagwo Wini Wanjiko, happy birthday. Asanti sana. Jetereire mundu gwitwa Thomas Wapetans we mwega igongona riaku ririo kwa wanjirire ni ria mweri cigana ni mweri 3 December kana aya ta dirikania ni ria mweri iriku niguo tumenya ni atia. All right, mundu gwitwo Gregory onayo ranjira weoni na nguririkanie paybill number eno ni 584646 account name Ndemo Wake. Jetarire mugeni ucio nge na herugano ndekire muthenya wa Saturday na mundu ogwitwo Kaindi na Fadhili Kaindi no cio nge etagwo atia muthoni andu acio nge metagwo atia Fadhili Kaindi na andu acio ni magokorwo magiuka muthenya wa umuthi. Umwe wao uria twaigire mwanake ucio no nginya twethe nyina na muthuri ucio wa ari we baba wao ni ari na huthira athie kundu atuma ndugu na mundu no ari kuwa kana riu ni ndiukwa ciana icio I don't know ciana icio ikuaga niki ni gitumi kiriku anyway dikiwe. All right, Petan mundu gwitwo Thomas wa Petans uranjira riu rwimbo rwaku tugakorwo tukilaunch mweri 3 December Gacie Primary School na kone tugagiuka na njira nene muno. Paul wa gas kirigiti uranjira we tuned shiro waku Boseeds onayo roiga we very na we sawa na mundu uranjira we aroimire Saudia oro riu no Qatar ati ko nikuo akoretwo akiruta wira na aroiga ndekuhikia mundu wana ku aroiga eguka kuhikaniria guku Kenya anjira Manyari arenda ati we arenda gukorwo ena mundu by December aretwo John Mwaniki kuma Qatar anjira akoretwo agitwarithia rori mwena ucio na aretha ena miaka anjira ena miaka 45 na enda riu kwanjiria riu mucie riu anjira arenda mundu riu dikio ni ata riu condition iria aheana haha riu dikio ni ata gugithii aranjira arenda mundu wina miaka 35 na akorwo egathirange muthoni ni ungioya nyamu niguo andu makorwo magibanga aranjira tondu wega tu akorwo ni gugiteithika but no ndona condition iyo yake ndi kana ni all right. Mundu gito John Mwaniki anjira ni ndereba kuria Qatar ya rori na aranjira ni ake university ya guku no riu arenda kugia na mundu arenda kwambiria mucie na miaka 45 by December akorwo ena mundu na akorwo from 35 years no akorwo egathirange riu hau ni ho ndona ta he gukorwo hena gathina hanini no anyway dikiwe ni atia aiko ni ukinyitie ikiro ta icio no kunyandikira gunyithania na mundu gwitwo Mwaniki mukorwo mugeko aiga uhiki wake arenda ukawika December 31st na ndari aragia na mundu koguo aikorwo we hau with that 5 years na we gathirange uguo Mwaniki aroiga na akenda 45 years riu koguo niwe ni ugukenjariria tugibangane maundu mangi ni angieka atiri angioigwo mundu handu ha condition icio ciothe arakiuga tondu thutha 5 years riu one tutigane na ndeto icio riu ndenda woe thimu yaku miminde *675# *675# Shagura option 1 cheza 6 shagura option 2 cheza na Manyari ucoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 gatagati ka 1 nginya 6 hari ha amount between 20 bob and 1000 bob ucoke wikire pin yaku ugithaka makania ma maita matatu wedrai kunengera kindu gwitwo 5000 Kenya shillings muthoni kai kunyitanire ta thiurore kai kana ni kunyitanire ndona ta kwanyitana hena muthuri turarehe guku muthuri mumeru na he's mentally challenged na muthuri ucio turetha family yake
na tũgĩethaga bamĩrĩ yake rĩ tũgĩethaga bamĩrĩ yake mũthuri ũcio meciria ena gathĩna no ngaigua ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ yake hena kaũndũ anyway reke arehwo na ngwĩciria nĩkĩo hararehe thĩna tondũ we nĩ ararehe thĩna gĩtowero ũũ nĩ gĩtowero kana nĩ chalo nĩ chalo mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria gũka reke oke na ihenya sawa thengiũ mũndũ gwĩtwo nũnga nĩ ndamenya nĩkĩ kũrathiĩ na aca ona niĩ ndiragĩcia nĩ mũmĩrũ ũrarehe ndĩreciria nĩ mũmĩrũ wa kũgia atĩ nĩkĩo waikaranga aiga no nginya anyue cai nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we ũmũthĩ ikara harĩa mũndũ gwĩtwo ona nĩwe ngũragia kana nĩ ũkinyire wĩ mwega nĩ mwega mũno ũhoro waku tata wanyu wa mwana ũrĩa ũngĩ oima gũkũ nĩwe rũgũ nĩ nũngarĩ nĩ ahũrĩra rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twakĩgĩire na ũhoro wa mix rĩu wĩrĩ gwathĩ yangire atĩa anyway mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa Saturday ethaga nyina tũtirĩ twamuna no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka atũteithie tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega ta makawe mũndũ mwega thengio mũno na he mũndũ tondũ we ũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo maũndũ-inĩ ma kanitha-inĩ na kĩũguo he mũndũ ranjĩra atho John Mwaniki kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Qatar nĩ ndereba ya marori atũrĩte kuo no rĩu nĩ arenda kwambĩrĩria mũciĩ he's 45 years old na oiga atĩrĩrĩ arenda mutumia akorwo 35 years and above atĩ na akorwo egathirange rĩu rĩ na arenda ũhiki wake ũgekwo mĩaka mweri 31st mweri ũyũ December atĩrogia mwaka arenda gũgakorwo na mũndũ arogie na mũndũ niĩ condition iyo ndona ta oke ũkũmwĩra atĩa niĩ ndona ta haritũ hau nĩ haritũ he mũndũ no gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũhe Ngai koguo niĩ ndige gũthũkia wĩtĩkio wake na ndũkagerie kũnyihia wĩtĩkio wake sorry mũndũ gwĩtwo John Mwaniki rĩu we ũguo waiga nĩguo gũkũhana kũringana na wĩtĩkio waku bas ona nĩ wekĩrwo mũkore nĩ mũthuri rĩu rĩ ene atĩ ni connect na huyo Mwaniki please no waigua ka condition kau mũndũ gwĩtwo mo aya sawa amĩrĩ anu waithĩra ndikamone hau makĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo na Njeri wa Gathuri rĩu that one you cannot qualify rĩu rĩ karibu sana mamu wanyu rĩ kanjĩra okĩtware tũririkani mamu wanyu marĩtwa marĩa atigire ya gũtua wĩtagwo atĩa Saida Juma Kahindi Saida Juma Kahindi yes mamu wanyu we marĩtwa make etagwo Saida Muthande Juma baba wanyu nĩ morete mũkĩaria nake wiki ĩno yes arĩte mũno nĩ aramenyire kũrathire bado tondũ ndũrĩ ũrahe rũtha rwa kũmwĩra mũkonana nake rĩ face to face kana tũkuona nake December ĩno niĩ ũkuona atĩa ũmũhe ũhoro ũcio na thimũ kana ũkamũhe one on one niĩ ndĩrenda ngamũhe one on one exactly yes ũmwĩre baba rĩu ũkanjĩrĩria atĩ baba mwanake ũyũ gwĩtwo tũmwĩtaga atĩa Fadhili Kahindi Fadhili nĩ tũronie mamu wao rĩu harĩa hakũmwĩra na ndĩramenyire we tiwe warĩ ithe nĩ ũkamwĩra hau niĩ ngĩenda ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ we nĩwe ithe we nĩ baba mzazi tũkamũria atĩ ũndũ mwega nĩ rĩrĩ nĩ kwamba kũiga maũndũ mau mahoya-inĩ he Ngai nĩguo nĩ tũkũhoya rĩu ndĩrauga after the prayers mũikarie thĩ tondũ ndigake mũikarie thĩ ikae na brother ciake tuge atĩrĩrĩ Ngai ũcio rĩ ũheanaga ciugo nĩ yakwe ciugo iria ũkahũthĩra kamwĩra baba hena karũgano ndenda ngwĩre na hena karũgano bado ngwenda ũnjĩre kahoro kogĩa-inĩ na my brother Fadhili tũrathire ũguo 1 2 3 na tũracemania na mũndũ ũgwĩtwo mamu wao tondũ na Fadhili ũyũ nĩ arethaga mamu wao na tũkĩmuona tuona mamu wao rĩ tũgĩkĩrwo ndeto ingĩ tũtarĩ twaigua na tũtarĩ twamenya rĩu ndenda ũthĩrĩrie ngoro njĩre atĩrĩrĩ mũthee Fadhili ũyũ rĩ ni real my brother tondu ndeto ni cigwikite nikuo twanjie hau
na hau hangĩ nĩ Ngai nĩagagũtindĩka. hau hangĩ nĩ ngatindĩkwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ na rĩu ha mami wanyu rĩ nĩho ndĩrenda agakwĩra. Na haha no mũrĩrie na thimũ. Ha my mom. Nĩ ndĩrenda mũria akamũhũrĩra mwĩre atĩrĩrĩ nĩngoretwo ngĩetha mami. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ mami wamũrutĩte kũ. Nĩ ũramũria kĩũrĩte kĩu? Agĩkwĩra atĩa? Akĩoe nginya mũciĩ. Kwa mami wanyu? Na okay nĩ ndanyita. Rĩu rĩ nĩ akĩũĩ. No rĩu kũrĩa mami wanyu athire rĩ nĩoĩ? Aca. Ndoĩ. Anjĩra ndoĩ. Alright, Muthuri wĩ mwega? Habari ya wewe? Wewe unaitwa nani? Ayub Mongai Juma. Ayub Mongai Juma. Ayubu. Uwe mwega? Ndi mwega. Kwa nĩ waragia Gĩkũyũ? Rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩ wao? No, my sister. No, your sister. Rĩu twethaga mamu wao. Your sister rĩ mũigua athire kũ? Athire Mombatha. Na nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka. Na rĩu rĩ nĩ thengi nĩ tondũ wa gũka. He kaũndũ wĩgiĩ ũĩ wĩkegiĩ mamu wa kanda ĩno? Aca. Rĩu rĩ koguo onawe ũrĩ ũnduma-inĩ take? Ũrĩa maikaraga gũkũ? Twaikara gĩcagi gĩtagwo gĩa Gĩthogoro. Na ũyũ ũtuĩkaga nĩ baba wao rĩ arutaga wĩra Whispers. Rĩu makĩonana na Whispers yarĩ ndũĩ? Whispers mwena wa Runda. Rĩu magĩkĩonana na my sister. Magĩikarania ndio twaikara mũkũrũ tondũ my shosh aumĩte gĩcagi kĩa Huruma, mji wa Huruma. Magĩkĩonana na my sister. Rĩu mwana na my sister rĩ magĩikarania agathiĩ nginya kũu arutaga wĩra Whispers. No rĩrĩa ngandika nĩ wĩra wathirire kana nĩ tũranjiba akĩheirwo akĩinũka atua gũthiĩ Mombatha rĩ agĩthiĩ na mwanake wa my sister arĩ mũnini magĩthiĩ nake. Rĩu my sister oka mũciĩ nĩguo oririo nĩ mami atĩrĩrĩ eha mwana atĩ mathire na ithe ukaneana mwana kaĩ mũkĩigua atĩa ũkaneana mwana na ndũĩ mũndũ wega ndũĩ kwao ndũĩ kĩ. Rĩu no my sister oire jukumu akĩona atĩa acarie mwana athiĩ Mombatha na agĩthiĩ tondũ nĩeragĩrwo nĩ amũ director agĩthiĩ nginya kuo. Athiĩ kuo rĩ hau na hau matirĩ mona na tũtiũĩ na mũtiũĩ kana nĩ monanire? Aca nĩ monanire okorwo nĩ akinyire nĩ monanire tondũ agĩkinya tondũ ũyũ ũrĩa akĩgĩrwo nĩ my sister rĩ agĩrirwo kũu koguo nĩ monanire. Koguo we kũra orĩire Mombatha your sister na hatirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ gwathire nĩguo ũrĩ orire? Hatirĩ. Muthuri ũcio ndarĩ ũndũ oigaga? Ndarĩ ũndũ oigaga. Oigaga ndoĩ nĩ andigĩra twaranirie nake nĩ kũnyita mwaki tondũ tũtingĩrana wega. Nĩkĩ? Nĩ njiguaga ũũru mũno nĩ my sister tondũ agĩthiĩ ona mũthee wakwa ndakuĩte ona mũkũrũ wakwa ona brother ciakwa cierĩ nĩ ndigĩtwo gwitũ. Njiguaga ũũru mũno. No ngarĩ tũnyamũ tũrĩa tweha niĩ ndũrĩ ũrane rĩu rĩ ndona wĩna ruo rũingĩ mũno my brother. Kabĩciragia atĩa? Niĩ my sister nĩ nyonaga arĩ okuo tondũ ndarĩ akuo. No nĩguo nyita mwaki nĩ mũthuri ũyũ rĩ wĩciragia kayekire atĩa? Nyonaga tarĩ mahinya ma nduma mamũhũthĩrĩire ana wega. No ũndũ ũrĩa ndĩrona wa bata rĩ ũndũ ũrĩa nguona wa bata mũndũ gwĩtwo kĩrĩa enayo alright. Ũndũ ũrĩa ndĩrona wa bata rĩ twĩna mwanake haha. Amen. Na nĩkĩo twĩ haha na tondũ anĩko nĩ okire rĩ anĩko nĩ very important mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩguo na ena gĩtũmi gĩa kũrakara tondũ nĩ wamenya kĩrĩa ũcio tũraria ũhoro wake nĩ mwarĩ wa nyina. Ena gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩa kũrakara na arona kana tarĩ we mũtige nĩwe mũtige rĩu mũciĩ na my sister makwa. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie your sister ũmwĩre atĩrĩrĩ my sister ũmwĩte
Ojireta gwate mutumia your sister. Etagwo Saida Muthande Juma. Muthande niwe my sister mamu wao. Saida arutite nä rä a gå kå kana agereire athie Mombatha nä rä ake renda warä rie your sister whatever she is umwä re atä rä my sister Saida Muthande Juma nyine ni your brother na wä gwete marĩtwa githä tä guo mwene nä we Ayubu kamwä te Saida Muthande Juma nyine ni Mungai Ayubu Mungai Juma your brother kå rä å rä no hoe ũhutio nĩ hinya wa Ngai ũcoke na mũciĩ onongorwo gĩthogoro nĩ gĩacenjirie Nairobi ũngĩũka showroom ũyũ tondũ nĩkuo ngĩrereirwo no ũke na ũrie mũciĩ na ũrehwo mũciĩ kuna arĩa maikaraga showroom ũyũ ta mwana wa my sister Madonna ikaraga showroom ũyũ no ũke mũciĩ werekerio mũciĩ ũke no njigue ndakena mũno ũngĩcoka na mũciĩ. Right. Aya, na no nyende riri mundu gwitwa Juma. Yes. Muthuri uyu murehe. Ukamurehe guku gwa kameme kayo ka muigi. No ri Mungai ndagakorwo ho. No Mungai thio goka. Mungai ni njui ni ugakorwo horerete no gie na thayo tiguo. Mungai. Nyenda goka. Muthuri ucio nake oka. Ni sawa? Na githĩ ndũgakorwo wĩ mũhoreru nĩtũkamenya tũgeka gũtigakorwo na ngahĩa gũtirĩ gati no okay no nyende atĩrĩrĩ mũthuri ũcio oke na wendo mũnene mũno na thayũ tũgakorwo na thayũ tondũ rĩu ihu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga rĩteire nguo nĩ ũkimarire wĩ mũndũ mũnene maũndũ marĩa ũtarore ingĩ nĩ ũramenyire maingĩ rĩu rĩ nĩ oke atwĩre atĩrĩ atũhe his side of the story no thono na makĩhĩtania ndarĩ ho nyũmba rĩ na mamumĩte bafu akĩingĩra nyũmba tondũ ndarĩ hau na mũthee sitting no ũrĩa mũtumia na mũthuri mahĩtanagia kawaida gũtiagaga ũguo rĩu koguo rĩ na akiuma amenya aumire eyohete cuka niĩ ndeciragia nĩ kĩndũ agĩra bafu nĩ agũcoka. Alright rĩu rĩ twĩke ũguo tarĩria your mom tondũ nĩ tũkũhoire mũno tarĩria your mom. My mom Saida Muthande Juma niĩ nĩ kahĩ karĩa watigire ge kanini mũno ka mĩaka 8 wagĩtaga Juma ona ye mwene wĩtaga mama Juma o harĩa hothe ngĩkorwo rĩ ndakũhoya my mom tũkwendete ona angĩkorwo nĩ marakara warĩ namo reke marikĩre ũcoke mũciĩ brother haha akĩhinga nda kwanyu na nĩ ũtigĩtwo as my uncle acio angĩ nĩ mahurũkire mũndũ gwĩtwo Bakari na Kamau nĩ mahurũkire your brother nĩ ũtigarĩte na your sisters meho na nĩ makwendete nĩ makũhoyagĩra mwĩra acoke mũciĩ coka mũciĩ tafadhali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakũhoya ũcoke mũciĩ. Amen. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ twaruta wĩra nĩ twambĩrĩria na ngwĩra wĩra waku no nginya tũkaũrĩkia. Rĩu nĩ tũgũkwĩra rĩrĩa rĩngĩ ũgũka niĩ ndĩreciria rĩrĩa rĩngĩ ũgũka tũgwĩtĩra mami wanyu. Hallelujah. Amen. Mũndũ gwĩtwo nĩ Ayubu wewe na mĩaka igana Ayubu? Ndĩna 45. Koguo rĩu gaka gagĩciarwo wana kĩndũ mĩaka 10 kono wake mwoni agĩkwe na 35 na ena 45. Rĩu atũgwĩka rĩ we ũgĩe na thayũ manyita your sister no tũkũmuona gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wa Ngai githĩ tiguo no egũka na no yo mũmenyereire andũ arĩa mangĩũririo mũkue mũkorwo mũtarĩ ho inyuĩ rĩ nĩ aingĩ mũno na no Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo mwĩmwe mũkorwo mwĩmwe. Alright nĩ mũndũ gwĩtwo mecimu auma na andũ aya na kaningĩ wagĩcoka atuĩka smart atĩa aya rĩu tũthiĩte oro wega na ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ ciana ici mwana ũyũ ũgwĩtwo Juma Kahindi mamu wao harĩa arĩ oimĩre na eyumĩrie na Ngai akũrathime mũno no ũrathi na mbere na gũthomithia twana. No ndĩrathi na mbere na gũthomithia twana twa Sunday school na nĩ hoyaga mũno ũngĩona kamweke no tũke gũkũmenya ũrĩa tũyona tũu tũĩ atĩrĩrĩ nona hau nja ndũkoime ũtonete wahianyu anko wahianyu okay
Riu wendo kwa ime we ni njui mugiginyani muonane na wanyiahu asante bas riu twana tu tugagicoka riu turehwo ni wahianyu eni uigwe maundu moyo wahianyu toro ni njui ni uranjigua cheza kama wewe alright haya niambe kuririkania ati thiini wa paybill number ira turahuthira niyo 584646 niyo 584646 account name Ndemwakei amount wikira igana rimwe. Hey. 584646 paybill number ira turahuthira niyo 584646 account name Ndemwakei that area yekirwo thiini wa haria screen ini paybill number ira turahuthira niyo 584646 account name Ndemwakei ngirikania na muthuri uyu ndiroka kwamba riu kuheana riu andu a 350 we mundu ugwitwo hakimu ari wa gathirwa we ndukagerie ugukorwo ukiingira thiini wa kihitahitano kiu no ajire na 35 no hau we ni we ui ni mundu wihoretwo ureta riri Mwaniki John Mwaniki arenda mutumia wa 35 years na akorwo egathirange arutaga wira Katara twarithagia marori na athumburite guthumbura ndio kawe ni agutumeire message uguo niguo arenda riu andu ta ajari wa gathuri ndamena mabe meherere mundu gwitwo Miriam Waithira cio wa kubwa seeds maikare kana aroiga ati akorwo egathirange na koguo ndagukorwo ndenda kumuria ati yae korwo egathirange na mwana niguo ndenda kumuria by the no rumia kanwe no aigite 35 and above uria wanyandarwo tari magego ndakioyo akikirithi haya riu ni ucio riu ndemereri ni yakinya muriega uhoro wanyu ni mwega mzee jambo si jambo sana yes yeah ningependa ukaribia microphone kidogo hapo wewe unaitwa nani kwa majina wewe unaitwa nani naitwa Isaac Daniel Mugo Isaac Daniel Mugo Mugo kwenu ni wapi unaweza kumbuka kwetu ni Tharaka Nithi pande ya Meru Chogoria alright unaweza kumbuka uko na watoto si ndio unaweza kumbuka watoto majina yao unogarina dogo tidogethi tondu twarikia okay naweza kumbuka lakini toa magego okay sawa naweza kumbuka lakini wengine maindi yangu inakataa sasa na nimeona leo uko sawa sana naona mpaka uko smart uko na jacket kwanza mbili uko smart umekunywa chai umepewa chai nimepewa na mami nilisema upewe chai asante so sasa huyu mko na yeye ni nani huyu unamjua majina yake ni Jerry Njeri sorry Njeri mwitagwo Jenny nigucia ni hau kiria irora hanini no ni sawa no ni ukite wega na mwisawa muno gukira Saturday uria mwahanaga niguo koguo Ngai aro kurathima na agwike wega mundu gwitwa Njeri wa Ng'ang'a uhoro waku muthuri uyu ri muyaine nake atia muthuri uyu twacemanirie nake tariki 17 ngiumagara guthie kliniki Mbagathi ri ngitirwo ni majirani ndimukorete hau bara ya haitu agiteve voro ugu atari na gwa guthie ena giko kiingi muno riu niguo nderirwo tondu ndararia na nduri ukomwaririe wone kana ni gukwariria riu niguo ndamwariria agitikira kunjariria na akinjira ndimuteithie kwanza akinjira ndimutware vata riu kumania kumutwara vata riu tukiguithania riu agikinjira riu we ni ndona ni gukundeithia na tondu ari na giko kiingi muno riu ngioya jukumu ngiuga aheo irio na aheo cai mukawa ri hakuhi acio manjitire wa mundu gwitwo Joseph mugaka na riu kumania na hau tutiana tigana ringi no riu tondu ndakiri na gwa gukomana ndona ni gukura ngimutiga hau ha mugaka agiikara hau nginya riria ndokire kuma thibitari riu agikinjira riu mugaka akinjira ndari na ha kumuiga no ni akomire hau mukawa-ini one day
Riu the following day riu akijira riu ni ndire na ha kumuiga no umwe umuteithio ko ni kuota kumuteithia riu umaga ikara hau nja andu makamwirorera giona ni uru na tondu ni ndutaga huduma iyo ya guteithia andu aya marate fahamu ri riu ni wa gatatu riu ndino nyumba mutumia wana guku Karau hari wa Karau nwe wari wa mbere na riu ndina wa keri wake na ngovu no yu riu wa Meru riu ngiuga reke ndute wira wa Ngai angikorwo Ngai onete ndute wira uyu ri reke ndiurute ngioya muthuri uyu ngimutwara gwakwa ngihoya nguo hau bara anake ngimera he nguo makihe nguo ngithii ngimuhiuhiria mai agithamba na agicenjie muturire na akihuna na akihuna tondu ambire akijira thina munene ni nda ni kuhuta na riu urutite wira riu ri muthuri ni turageria gwetha andu ao na tukamenya ni atia no hena maundu maigana ona hena gathina oro kanini tukariguo finally tugacoka twiki atia hangikorwo hena andu na matiramwenda tungika atia hau ni ho riu turi hari undu umwe aranjira tondu ari mwarimu guku Isiriri na ni agirirwo ni gukorwo akiria pension yake ri in fact ona ira ni aranjirire he handu ahithitie fairo yake guku Madaraka Nairobi kwa mundu na kijira riu angiona njira ya gukorwo akiona pension yake ri ona ndangithina no guthi kugira fairo ire ni kuririkana documents ciake onio urie guciona aciona ambiriria kuria pension ri ni kuhota hold. All right. Yeah. Hau ningi ni ndaigua hena undu ungi mzee ulikuwa mwalimu wa primary hapa Nairobi for 25 years alafu nikaenda nyumbani 15 years nikastaafu. Okay. Ulikuwa unasomesha subject gani? Nilikuwa nasomesha English, CRA, business education, science na science. Alright. Uli retire ukiwa shule gani? Niliretire nikiwa shule ya mwisho. Nilikuwa nyumbani. Shule yenye ulifundisha mwisho? Nilikuwa nafunza. Ni Pangani. Naona kama ni Pangani. Pangani ya Nairobi. Alright. Naona kama ni Pangani. Sababu nilienda nyumbani baadaye nikarudi huko. Sasa acha niulize, uko na mtu ambaye unaweza kumbuka ulikuwa na bibi? Bibi. Nilikuwa na bibi, oni alitoroka very early. Sababu alikuwa mdogo. Alitoroka very early. Kama miaka gani hiyo? Kama mwaka gani? Kama 2007. 2007? Alikuwa na watoto? Ndio. Na watoto tulizaa watoto wangapi? Tulizaa watoto nafikiri walikuwa 9 lakini karibu wote walienda. Walienda kuaga ama kwenda? Kwenda, si kuaga. Nafikiri unajua siku hizi mama wanachukua watoto na njia zao special. Sasa juu leo unakumbuka, hebu niambie mama alikuwa anaitwa nani huyo? Mama alikuwa anaitwa nani? Alituletwa Jane Muthuri. Lakini alikuwa mkora sana, mkora na muuaji. Sawa. Tuna muuaji. Na mlevi, Aliua mtu? Hata uchawi, alikuwa mchawi. Sisi hata sifikiri mambo yake. Sababu alikuwa mchawi yenyewe. Mchawi? Naua? Sitio, ukiwa mchawi una uchawi. Naua. Sasa watoto unaweza kumbuka watoto wako? Majina? Majina? Naweza kumbuka lakini nao walienda zamani. Walienda wapi? Hajaye, ukiwa kama wewe utaulizwa walienda. Okay, majina tu ndio nataka. Majina? Kuna Munene. Kuna Kemina. Kuna Felix. Kuna Gatweri. Huyo ngine kuna George. Yeah. How many ni ngapi hao? 5. 1 2 3 4 5. 5. Wengine walikuwa dogo sana. Alright. Na ni wewe ulizaa? Ni wewe ulizaa hao? Tulizaa na huyu mama.
Haya. Ungependa kuwa na watoto? Mimi? Sasa kama siwezi. Nauliza ungependa tuwatafute hawa watoto wakuone, muonane. Kwa maana watoto ni wako. Sikusema hawana hatia. Sikusema hatuonani. Nasema mnaonana na wao. Lakini wanakuja kama napita vile lightning. All right, sawa. All right. Na reda harurukia bisa orore mundu gwitwo no we goko iguru gwitwo kajim palukia mbisa. All right. Na muthuri uyu ni gwenda ure muthuri ucio kiria regete ati. All right. Riu atogwika muthuri uyu no akigwa rugano rwake na mundu gwitwo Njeri. Na kindu kiria ingienda kule ni wapi? Mzee, hebu angalia pale nyuma. Uko ni wapi? Tuko ni wapi? Njanjo ya. Usisome au picha, hiyo picha una hiyo boma unaijua? Sikubuka hiyo. Haya, lakini ugali ni yako kwa niku. Ama pengine ni ya kwetu limalizika zamani sana. All right. Le mundu gwetwa Njeri ri. Situation ni hana uguo, wona hau thutha. Hau wona hau thutha. Ni ndona. Rĩu ũhoro wa pension rĩ tũgeri gũbangana nayo maheo gũtambia cigana ndiũĩ. Okay, nĩ tũkũmenya rĩu na nĩ njũĩ angĩkorwo hena arimũ maranjigua rĩ tũmenye pension ya mũthuri ta ũyũ ĩkorwo mbia cigana tũmenye ũrĩa tũgwĩka. But in the meantime no nyende Njeri gwenda mume tondũ he tondũ ngwenda tũbangane na nũngari nĩguo thengio mũno no na harĩ andũ akorwo monegete andũ a area yakwa nĩ harĩ mũndũ gũkaga mamba meka atĩ no nĩ tũgũbangana. Ngai akũrathime tũgwĩka rĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũruta na Ngai nĩwe ũkũrathima. Haya, reke moime hau no Ngai nĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Kameme. All right. Tuditero. Mzee. Bwana Daniel. Sasa ninakuja pande hiyo nyingine tujadiliane. Naona leo uko sawa sana. Leo uko sawa. Utakula sasa ni masaa ni mapema. Ulipea mimi maji peke yake. Chai ukupewa? Haya ngoja hapo. All right, tudiete oro wega. Na keki. Haya, umai rĩu na hau ũguo no ngari kamũira gĩtheri kĩhĩe. All right. Nĩ hĩndĩ gĩtheri kĩrahĩa mũthee rĩu ngwĩciria nĩ ambĩrĩria rĩu kwahĩcia kĩrĩa ona ndigwĩciragia nĩ ekũhota gũgĩũka na gũkũ tũndilaga na andũ a mĩthemba mĩingĩ rĩu gũtikĩhingũrĩtwo kũndũ angĩkĩrĩa rĩu. Muthuri ucio muthenya wa Saturday ndarĩ kĩndũ anyitithanagia mũconi wa ririkana no rĩu kũringana na matibabu marĩa tũkoretwo akĩheo through tabarĩra ya njanjo rĩu ona nginya rĩu network yake nĩ ĩracoka nyũmba ĩyo wona hau ũguo kũu nĩguo kware gwake na nĩ kũndũ o rĩu nĩ kuo aikaraga na andũ ake makĩrĩ ho no matirenda ũhoro wake. Aya, niwe nyina wakana igara ha nyina wakana tuthiĩte oro wega nyambe ngũririkanie ũrĩa kũhana ndenda woe mbia ciaku na ihenya thĩinĩ wa paybill number nayo 584646 account name nyandĩkĩra Ndemwakei paybill number 584646 account name Ndemwakei. Thaa ici ndĩrenda wĩke atĩa? Thaa ici ndĩrenda rĩu wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number yaku wĩkĩre 584646 mwana itu all right nĩguo rĩu gũgĩikaire. Aya ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Mũraya tũmenye nĩ atĩa Mr. Mũraya nĩguo nawe ũhũrĩrwo thimũ ta Mũraya ndĩrenda woe thimũ yaku wĩingĩre harĩa 584646 account name Ndemwakei. Mũraya thaa ici nĩwe ũrahingũra kĩondo kĩa 350. Hello Mũraya ndũkuoya thimũ. Hello. Good morning, sir. How are you? I'm fine. Rĩu ũyũ nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ. Ũyũ nĩ Mũraya tũraria nake? Nĩwe. Wĩkũ? Niĩ ndĩ na gũkũ Garariga. Nĩ kũroira? No kũroira.
Rĩu rĩ he handũ ũgwĩkĩrĩte mbeca igana wĩkĩrĩte maita maigana? Maita 6. Pay bill ĩrĩkũ? Ya 584646. All right. Rĩu rĩ ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa? Una mathĩna maingĩhĩte tondũ nĩ tũingĩ. Ũkwendaga gwĩka atĩa? Ndĩnaga project ndĩrenda gwakĩra ng'ombe. Ndĩcikorogere ndĩcige rĩu ta zero grazing. Njega. Aigua nginya nĩ irekĩrĩrwo rwĩmbo. Na igekĩrwo nginya kĩmũgeka kĩega mũno ikome. Rĩu rĩ ng'ombe wĩna cigana? Ndĩna 3. Koguo kamũjengo kau gwekwendaga mbia cigana? Ndĩrekĩte mathabu ngona nĩ gakwenda kuma 100,000. Haya ingĩkũhe 150 nĩ wega? Ciũkwa cindeithĩtie mũno. Ingĩkũhe merĩ ũngĩka atĩa? To ũkĩendereithie na ngũre nginya ng'ombe ĩngĩ. Na ingĩkũhe 250? Wa ũngĩheo mathatũ? Rĩu ona kĩrĩa mathĩna matiakĩ. Ũngĩcoka wongererwo 50 igũrũ? Rĩu ũkuga hihi nginya thaa 7. Ndaigua nginya wĩna twana na hau thutha na nĩ njũĩ nĩ ũracokia ciana thukuru na maũndũ maigana ũna. Rĩu rĩ mbeca nĩ ũrekĩrĩrwo in the next 5 minutes ciringi 300 ũikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Thengi mũno. Rĩu githĩ rĩu ndũrĩkĩgeragia o rĩngĩ na rĩngĩ kana nĩ watiga? No nginya ndĩte no nginya ngegeria. All right. Congratulations. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũraya na rĩu echonjo ũcio 350,000 Kenya shillings ũcio. Rĩu ũndũ ũyũ ũgwĩka rĩ wĩingĩre thĩinĩ wa 584646 account name Ndamwakei. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Rĩu we wĩtagwo? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũ Gathogo. Kuma kũ? Huruma Kona. Huruma Kona. Mĩrĩ wa Ngũ wa Gathogo rĩ nĩ twakoretwo twĩ nawe haha. Rĩu Huruma Kona kũhana atĩa? Tikuru. Nĩ rĩu ndĩrenda rĩu twario ũnjĩre ũhoro waku nĩguo tũcokere rũgano rwaku nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Rĩu rĩ Mĩrĩ wa Ngũ Gathogo. Wa Ngũ Gathogo. Kuma Huruma. From Huruma. Huruma Kona. Huruma Kona. Nĩ hakuhĩ na John Saga? Asa ũgĩthiĩ na Kĩamaiko. Okay, Kĩamaiko kũrĩa kwa nyama. Wanjĩrire wĩkaga atĩa? Niĩ nyendagia mbembe. Wanjĩrire ciĩtagwo atĩa? Bokoronu. Haya, rĩu rĩ rĩu nĩ wacokire ũkĩgĩa mũndũ ũngĩ? Okay. Rũgano rwakwa nĩ rũraihu manyarĩ. Ti rũraihu rũroria thaa ici wĩna mũndũ? Aca. Haya, rĩu rĩ hakĩrĩ mũndũ ũkugaga ũhoro wa mũndũ no nĩ tiga nake ũcio maũndũ make nĩ maritũ tũtiramahota. Rĩu rĩ he kana wethaga getagwo atĩa? Kana gaka nĩ gakwa getagwo Magdalene Wanjikũ. Na nĩ kũhĩtania tũhĩtanĩtie na baba wao nenako. Magdalene Wanjikũ. Wanjikũ. Rĩu kana nĩguo getagwo mũthee nake ũcio? Getagwo James Gĩcohi Kamau. James Gĩcohi Kamau? Okay. Rĩu kĩana ũkũrũ wa mĩaka igana? 3 na mĩeri. Na mĩeri. We nĩwe watigire mwana kana nĩ kuoya koire? Niĩ nĩ gũtiga ndatigire na ngĩmba gũthiĩ no nĩ acokire akĩthaitha na ngĩcoka. Na rĩu wĩ haha hĩndĩ ĩrĩa wokĩte rĩ nĩ wethete mwana nĩ wokĩte gwetha mwana? Mwana. Githĩ tiguo kana gaka gaku na koguo ndũrĩ wakona? Na nĩko tũretha. Ndenda ũrĩ o hau ũguo rĩ wĩte kana gaka na kana warĩrie mũthuri ũcio mwĩre kana gaku nĩ ũrakenda nĩ tondũ rĩu rĩ mũikare mũkĩrĩana kana gaku tũnyamũ tũrĩa wona twa mbũkũrũ nĩguo rĩu rĩ nĩguo ndenda rĩu wĩte kana gaka mũndũ gwĩtwo Magdalene Wanjikũ. Magdalene Wanjikũ nĩ kana gako twaciarĩte na James Gĩcohi wa Kamau kuma na Rumoro na Nyuki no nyende enjĩtĩkĩrie tunyonage kana kau gakwa tondũ nĩ angiragia na gũtirĩ kĩndũ gĩbata ta mwana. Hĩndĩ ndĩ gũkũ nĩ ngona stress matu anjĩtĩkĩrie tunyonage mwana ũcio tondũ rĩrĩa amũhithĩte obviously mwana ũcio ndangĩmenya ta ndĩ nyina na nĩ gũtirĩ niĩ hĩtia ndakĩmũhĩtĩirie no kuma ndakiumire ngĩthia tũtiahĩtanĩtie no nĩ akĩmahĩtia marĩa agĩkĩte we mwenyewe no anjĩtĩkĩrie mwana atige kũingĩria rũmena rwa mwana na nani. All right. Yeah. Sawa. Kwa wale kama miaka 3. Nĩ warĩ na ciana ingĩ mbere?
ndina twana tungi twiri tweku kamwe ke Isiri kamwe ke Loiro Kimbo kena Welwisha etagwo Gerard Gicuki. Okay, rĩu gaka nako wanengerwo nĩ ũkũhotana nako karĩkũ gaka nĩ gũthomithia athomithagia form 2 no nĩ okaga nĩ amwĩtĩkagĩria agoka tũgaikara nake. Okay, ũcio ndarĩ na thĩna. sawa no ngari oya mwana oya mutumia ũyũ. All right, nĩ tũkwaria. All right, ũmĩrũ nende nake akinya rĩu ũyũ Muthuri wĩ mwena ndĩmũingĩrie nĩ kũũru mũno tuo ndĩrona mũno mzee, tulia hapo. Haya, jambo. Haya, umechelewa kidogo lakini ni sawa. Tuna mzee tuko naye hapa, Daniel. Yes. Daniel unamjua? Yes, namjua. Daniel kwao ni wapi? Daniel ametoka Tharaka Nithi county. Sub county inaitwa Mara, village inaitwa Ngero. Sasa najua sasa tumempata. Huyu sasa mzee naona ni kama amechanganyikiwa. Ni kama kichwa yake si mzuri. Na ni ukweli? Sasa ako na watoto wake, ako na watu wao. Watu wao nimejaribu kucontact watoto wake because familia yake ni complicated sana. Amekuwa na 2 wives, ni kama wote walimtoka. So the first wife ni kama aliachilia wale watoto wa first wife na ndio saa hiyo wamesoma. I've tried to contact a few of them but ni kama wako busy so sijamake kukuja na wao. Sasa ningeuliza wewe unaona kama wako willing kusimama na huyu mzee? Nilikuwa nimeongea na mmoja wao akaniambia badala aende nyumbani kuteseka, it would have been better if amekuwa retained mahali yako kama ako safe. Sasa unajua ni kwa wenyewe. Naelewa lakini hiyo ndio usaidizi walikuwa naomba. They cannot take care of their father. Ama tumpeleke kwa shule kwa hizi nini nyumba za nini? I would go for that option because hata wale watoto wake wengine huko nyumbani akona watoto zaidi ya 6 wadogo. Sasa nataka tuongee na wao. Yes. Wakuje wa decide baba yao wanataka kumpeleka kwa hiyo homes for the aged. Ama wamtamfanya nini? Because kama wako hai na wako there are people who are working, si ndio? Yes. Yes. Hiyo ndio ilikuwa decision yao. Go and talk to them. Waambie baba yao mahali yako ni well wishers na watu wako na mashughuli zingine. Yes. Yes. I don't know. That is the best option because sasa ningependa tu uende the other side Yes. Utungoje hapo tuwasiliane. Okay, sawa. Tujue namna gani. Thank you so much sir. All right. Mudo ogwetwo Beatrice Ngendo, happy birthday. Na mudo ogwetwo Gregory Mokafi onawe happy birthday. Na mudo ogwetwo kairetu gakwa egwetwo Abigail Jerry happy birthday. Aya leure we mwega Muthuri? Ndi mwega muno. We ahana atia? Ndina uru. We chonjo? Ndi chonjo. Leure pole sana. Asante. Ni ndona uria kuhana. Watho wa maitho wageire atia? Watho wa maitho wageire njikite accident na ngari. Giguthwo mutwe. Koguo ndwaciarirwo uguo? Ndiaciarirwo. Ukiguthwo mutwe? It was back 2015. 2015? Ngoria kiuria kana gake na miaka igana? Kana gake na miaka 3. Haya, niwe ugaciarite? Ino ne mbeũ yaku? Ni twaciarite na mutumia. Niguo ndiroria atiriri, niwe mwene kigo giki? Na riu ri koguo wora maitho no moikaranirie nake? Then ni acokire akimutiga kwari 2021 nirio amurehire. Kaigana atia? Kena mwaka umwe na mieri 4. Ni we waikaraga na mwana uyu? Mwana ni ndairwo ni my sister. Na uikaraga nake tondu kuringana na condition yako ndingihota gukara. Kiuga atiriri koguo riu moko-ini maku? Riu tha ici moko-ini makwa. Ketagwo atia? Getagwo Magdalene Wanjiko. Ugetaga atia kagetika? Magi. Sasa unaitwa nani hiyo majina ingine? Ongea na kosi mwambie. Aya, na huyu amekushika ni nani? Tabia niko. Huyu amekushika ni nani? Na huyu amekushika ni nani? Mimi ni nani? Mimi naitwa nani? Siseme, naitwa nani? Baba nani? Aya, leo ni riega. Leo ri. No ri twana tungi.
Mwaciarĩte na mũndũ ũcio? Aca no arĩ na tũngĩ okĩte na arĩ na tũngĩ mbere ya. Rĩu ũikaraga kũ? Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ harĩa kana gaka gaikaraga Makũyũ. Tondũ he thibitarĩ ndĩrakorwo ngĩthingata. Rĩu ndwonaga biũ? Ona hanini? Okay, nĩ ngeretie gũthiĩ na Ndoria nĩ wonaga ona hanini? Ũtheri nĩ nyonaga ũtheri. No ndonaga object? Aca. Tau niĩ nĩ ũranyona? Aca. Rĩu wekaga atĩa? Warĩ ndereba? Ndoria hĩndĩ ĩyo warĩ? Rĩu ndũrĩ wĩra ũrutaga rĩ? Rĩu ndirĩ wĩra ndutaga. Alright. Rĩu njikaraga ũguo nĩ kũheoheagwo gĩa kũrĩa kana ona nĩ kũrũgamĩrĩrwo ndũgamagĩrĩrwo nĩ well wishers. Kanamba gaku wĩnako? Wĩnako? Wĩragwo no ũthondekwo wone? Nĩ nyambĩrĩtie gũthiĩ thibitarĩ na nĩ njĩragwo ritho rĩrĩ no rĩkwo surgery na rĩone. Namba yaku nĩ kĩ? 0723 735 890. 890. Yeah. 07 wakinya hau rĩ weterere gwĩke ũguo nĩguo nyambe njĩke atĩ mũke nake nginya hau ũguo. Aya 0723 735 890 nĩyo namba yaku? Nĩyo yakwa. Ngiuma kĩingĩ gwĩkĩrĩra kĩndũ thaa ici? James Kamau. Aya mũthuri ũyũ wĩ haha anyitĩte kana na nĩ mũndũ wĩna watho wa maitho na ndaciarĩtwo ũguo. Nĩ kũgĩagĩire na accident na maũndũ make makĩhĩngĩca na maitho make makĩũra. Rĩu ena kana gaka atigairwo nĩ mũtumia. Na rĩu mũtumia nake koguo we ti kuoya woire mwana? Ti mwana ndoire, mwana arehirwo na atigirwo tukũ manyarĩ. Okire akĩgũthagũtha mũrango na agĩthiĩ. Amũtigire kũ? Gwitũ gĩcagi na tũikaraga na maitũ nĩ mũkũrũ, nĩ mũndũ wa mĩaka 86. Rĩu koguo niĩ ona ndoya mwana ndingĩahotire gwĩkorera nake na mami. Rĩu rĩ koguo no wende gũthondekwo maitho? Alright, mũthuri ũyũ namba yake nĩ 0723 735 890. Ndenda ũmĩgweta rĩngĩ 0723 735 890. Rĩu koguo we kĩa kũrĩa na gĩakĩ no kũheoheagwo nĩ andũ? No kũheoheagwo. Rĩu thimũ yaku nĩ ũgũkĩte nayo? Na hau nja. Nĩguo ndoiga ĩgũkũ na James Kamau? Aya niĩ nĩ ndakwambĩrĩria wambe wĩbange ũmũthĩ na nĩ njũĩ andũ no magũthondekithie. Werirwo rĩu gũthondekithĩrio kũ? Nderirwo nĩ thiaga Kenyatta na ngĩrwo surgery nĩ ĩgwĩkwo. Ndanekwo surgery rĩa mbere kĩaga gũthiĩ through Gĩkũyũ, ĩkĩndĩa mbeca no ndĩathire through. No rĩu Kenyatta kũringana na ũrĩa tũthiĩte na mbere gwĩka ũrĩa thiĩte na mbere clinic nĩ ndĩrona nĩ hena ũtiganu. Na koguo wendagwo mbia cigana? Nderirwo approximate 300,000. Thimũ ĩgĩthiĩ thikũ ici, thimũ ĩrakua mbia cigana njega thikũ ici? Nĩ ĩrongereirwo nĩ 5 tũngĩgĩkĩrĩra mũndũ ũyũ wathiĩ thibitarĩ. Aya namba yake nĩ 0723 735 890. Niĩ ndigwĩcirĩtie ona gũtirĩ ũndũ tũgũbangĩte ta ũcio, niĩ nĩ kũigua ndaigua ngoro yakwa yanjĩra. 07 23 735 890. 07 23 735 890. Alright. No mwĩkĩre kĩndũ kĩrĩa mũgwĩkĩra na hangĩkorwo he mũndũ ũkwenda rĩtwa rĩkuma James Kamau na ngera karatathi kau rĩu ũguo. Alright, thank you. Rĩu kana gaka rĩ ndona nginya nĩ gakũĩ na nĩ kana kega mũno. Ũngĩenda atĩ ũhoro wa kana gaka? Kana gaka waiguĩte nyina nĩ okĩte gũkũ? Nĩ ndaiguĩte na ngĩigua nĩ ndaimũiguire tondũ ndĩmũrũgamĩrĩri wa. Aheanire rũgano rũrĩkũ? Augire mwana nĩ ndamũtunyire mwana, ndagiririe onage mwana. No macio ũira wa ma nĩ ũrĩkũ? Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ manyarĩ kuma hingo ũrĩa mũtumia ũyũ andigĩire mwana rĩ na agĩthiĩ rĩ nĩ acokire agĩcoka. No nĩ mwana ndingĩikarire nake no nginya mwĩna ingĩateithirio nĩ ũrĩa wanyitĩire. Nĩ acokire agĩcoka gwakwa na ngĩmwĩtĩkĩra tũgĩikara nake. Akĩnjĩra rĩu nĩ tũgĩre mwana. Ngĩmwĩra ndikwamba kũgĩra mwana kũrĩa rĩ, ndũkambĩrĩrie kũrehera mwana gĩthagathago tondũ rĩrĩ ndirĩ na ũma ũrĩa ũgũikara tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ wa gũikara agĩthiathiaga. Sawa sawa. Rĩu rĩ no wende mũikaranie? Okay, niĩ ndaiguire uga atĩrĩrĩ wende harĩirie gũikara. Okay, nĩ sawa. Aya rĩu ũyũ rĩ ũgarindehera mũtumia ũcio.
rĩu igũria rĩ no mune mwana ndingĩmũnengera manyarĩ tondũ mwana ũyũ akĩmũrehe mwana ũyũ ona arĩ nginya mũrwaru nginya health wise ndĩarĩ njega arehire mwana to mũthĩ ũtukũ the following day ngĩmũrokia thibitarĩ ndona ta gũkũnyitana ũguo. Alright, haya mũndũ gwĩtwo tũgwĩtaga atĩa? Mĩrĩ wa ngũi wĩ mwega ũhoro waku? Wega biũ. Mũthuri ũyũ nĩ ũramũmenya? No. Arĩ mũthuri wakwa. Arĩ mũthuri wake? Mũthuri wakwa. Okay. Mwana woigĩte nĩwe wa gũtũnyire? Aca, nĩ ndathira no mbere woigĩte atĩa? Danieli? Ũrĩa James? Augĩte mwana nĩ ndamũtunyire tondũ ndamũiguire ndĩmũthikĩrĩria wa njara. No koguo ti gũtunywo atunyirwo mwana? Nĩ ndamũtigire. Nĩ wega ũrũnge hau uge ti gũtunya gũtunyire. Na nĩ acokire agĩthaitha na ngĩcoka kuo na ngĩikara ihinda inene mũno ta mĩeri kadhaa no ngĩona ndarandehera mwana niĩ yuma na tũtiahĩtanĩtie haha nĩ mũira. Rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ wanyu mũrĩ erĩ kĩndũ kĩa mbere mũmba mũnyite no rĩu nĩ wagĩthire ũkĩmũtwara nĩ tuge wamũtwarire na karĩ oro kanini. Rĩu rĩ ndĩrenda tũikare thĩ mũikare thĩ gũtikagĩe na ngucanio tondũ mwana no mũmũ affect. Wanyita mũgũikara thĩ mũbangane mwana rĩ egũikara atĩa? Nwanyita tondũ ena right ya gũikara na mwana na wĩna right ya gũikara na mwana na ndakĩrĩ na ũru na nĩ ũrona condition yake ũrĩa hana na nĩ mũndũ Ngai no amũteithio ambĩrie kuona nĩguo nĩ ũramenya ũguo. Ũguo no nyende atĩrĩrĩ haha hatirĩ bunjwa ĩkũrehwo nwanyita ta ũrona nĩwe mũkire na ũ ndarehwo nĩ mũndũ wa wendi mwega akũrehe andehe nginya haha. Ũkumĩte kũ? Ngumĩte Makuyu kwa my sister. Makuyu. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ na ta rĩu ngwĩre atĩrĩ maniarĩ mutumia ũyũ ona agĩthiĩ rĩ no igua agĩkora ndiũndũ ndamwĩkĩte no oire mbeca cia maitũ ũcio wa mĩaka 46 cia iria 2,600 tondũ nĩ ehokeirwo gũtwaraga iria ndĩri agĩthiĩ nacio. Tũgwĩka atĩrĩ no maũndũ macio tũtigũbanga thaa ici. Alright, we harĩ ũrathikĩrĩria ndenda we wĩbange na paybill number tondũ nĩ kũhinga tũrahinga. Paybill number nĩyo 584646 584646 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K. Paybill number nĩyo 584646 account name ndemwa K. Aya he mũndũ ũgwĩtwo aya no nginya tũkĩhũre wonjoria tũgakĩingatwo nĩ ekuoya thimũ akĩoya thimũ mũndũ ũyũ wa 5,000. Alo? We mwega mũno ũyũ nĩ maniarĩ nĩ ũgũthakĩte cheza sita? Nĩ ngũthakĩte. Aya rĩu he mbeca ũraikĩrio